Icera-inĩ rĩake mabũrũri-inĩ matiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa rũraya, President William Ruto nĩ acemanĩtie na onjoria ũndũ ũmwe na aigithia gĩtarũ-inĩ gĩkĩ mũciĩ-inĩ wa Brussels bũrũri-inĩ wa Belgium kũrĩa amendeirie kĩoneki gĩa kũigithia bũrũri-inĩ wa Kenya na umithio ũrĩa ũngiumana na kũhĩmbĩria rĩciria rĩrĩ. Africa is an opportunity and Kenya is the gateway. If you establish in Kenya, you do not just enter into one country, you enter into a continent. Through the Africa Continental Free Trade Area, you invest and you enter into a market of 1.4 billion people with a GDP of $3.4 trillion. If you add EAC and COMESA, the European Union, and the United Kingdom, and Kenya's combined preferential market access exceeds US dollar 70 trillion. Kwa ihinda iraya, ũndũire wa ndũgũ ya biacara gatagatĩ ga Kenya na Rũraya ĩkoretwo ĩrĩ ya kũgũra indo cia Kenya makĩria magetha ma mĩgũnda na kũmendia gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kũrĩa mathiaga kuongererwo riri nĩguo makendio goragoro, ũndũ ũrĩa President aroiga atĩ no wĩkĩkĩre Kenya. So I say to Belgian manufacturers, do not buy Africa's raw materials to add value elsewhere. Come and build with us. Process Kenyan minerals in Kenya and Africa on clean power and help Europe secure the supply chains it needs. Make it in Kenya, make it in Africa, make it clean, and sell in Europe and to the world. Onjoria gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ matarĩirie wendi wao wa kũrutithania wĩra na thirikari ya Kenya, ĩndĩ nĩ matarĩirie mĩhĩnga ĩrĩa matũnganaga nayo rĩrĩa marenda kwararamia mathagu mao gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, maũndũ marĩa President eranĩire atĩ Kenya ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa kũmarũnga. We really believe in a cooperation where added value, where jobs are created, because that is the future of Africa in general. If we don't succeed in doing that, then we remain stuck in the extraction industry, which is not going to help anybody. We look to expand. We expect to be building more renewable energy in Kenya, which is great not only for us, but also great for universal access to energy to small businesses in communities all over Kenya. We've been working together with CS Kagwe on an industrialization program for Kenya's agriculture value addition. So we're starting with tea, coffee, avocados. Tea, coffee is value addition, packaging, branding, exports with the issues with the Middle East, etc., helping find other markets. Kuma Brussels, Belgium, President rĩu arĩ mũciĩ-inĩ wa Oslo bũrũri-inĩ wa Norway kũrĩa erĩgĩrĩirwo kwendia kĩoneki o ta gĩkĩ kũrĩ aigithia na ahũri a biacara angĩ, ũndũ ũmwe na gwĩkĩranĩra kĩrore ngirimiti cia ũnyitanĩri na thirikari ya bũrũri ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.